kirwo mu waciarire mwana uyu na niwe iri baba wanyu ni uro iri ya kuri na njira nene muno saidia na ndakwira urore bamariga Asia mego irigithathi ndaimire gicagi waka niwe wi Nairobi ehe ng'ombe na ciari matira muigu mundu ucio ekunyua ni ekunyua utikana matui ira ukoragwo uri hatire mundu ukoragwo na ibuku ria muoyo ati wo de pasta maguta dina mwito ku igira matui ni ngani ati ibuku irigithathi kigongona-ini na kinyua bangi uria gwika wega ni anyue na onaga ati nigetha umba ni tondu waru kinya ni araiga wega nigetha ndikorage niwe mwachi irigithathi handu mumutaragira mutaihuria kuja mumwirage kwa haria ni kuhatite mai hau don my goodness we pasi idha na we no tawara na thuti nwe wa musi mwendei na irigithathi ni rikira yari gasirite kira migundela migund irigita double portion yafata iria heyo ndira trade kuru ishi bako kafangi no ni no wagete asi no atiriri ni enda kenyua na mwili ugakora uzio ni ko uciekwo niwe ndari ira mana
ari mwaria nyama uo ngai atu irigithathi heo gitio yes tondu ni agitio kuma o kiambiriria ni ngai watumire mahingo tondu ena makiuma ciarwo maga kirathimo kiao guku turikaraga ni turikaraga na andu mari very angry ati tire na irigithathi ndagana oguo tu tuthuri igua thina maingi muno ikitwo ni muturire tukiugaga ona marigithathi maingi mega cohi mundu na muno mari irigithathi ria ingirire hau gacohi to ni mamunyara ri riba guku uyu arari ni to ciugo bisa oka tigathaka muthaka uri arakige na kuna uri ona nima na ataradia kio ni gwenda mahe namba ya nathi mwike wega ria Kiambu town kanitha-ini agia muthenya wa Monday nirio tuho kunyandikira message hau ni 07 gaya kia tuhoere tarehaga maithori kirathimo gia shege kuo kitogakira na shalom wa rũrĩrĩ.